Onjoria aya kuma thoko-inĩ ya wendia wa nyama ya Bama kaunti-inĩ ya Nairobi matabanirie mũrũrũngano makĩenda nyongerera ya magoti ĩrĩa magathĩkĩirwo ĩkorwo ĩgĩteanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Macokire kũharaganio nĩ maabitha a borithi kumana na wagi wa marũa ma kũmetĩkĩria matabanie mũrũrũngano gũkũ makiuga matua marĩa thirikari ĩkinyanĩirie mokĩte ihinda-inĩ rĩrĩa wonjoria ũrĩ thĩ makĩria. Andũ tũrarĩhagio ng'ombe ĩmwe ciringi 150, na rĩu ng'ombe ĩyo yakinya harĩa nja ĩrarĩhio 300, matumbo makongererwo ciringi 70, mũtwe naguo ũkongererwo ciringi 20, na magũrũ 12 makarĩhio ciringi 20. Ng'ombe ĩyo yothe twamĩtara na ngothi ciringi 50. Oho macakaĩte kwambatĩra gwa thogora wa mahiũ kuma kũrĩ arĩmi, magĩtarĩria nĩguo gũkinyia mahiũ macio mwena wa Bama makoragwo marĩhĩire magoti matiganĩte, na ũguo kuongererwo igoti rĩngĩ nĩ gũkũmahatĩrĩria makĩria. Ng'ombe ĩyo yothe ĩroka ciringi 450, na ithuĩ ta andũ arĩa tũthĩnjaga gũkũ Bama nĩ tũraiga watho ũcio nĩ ũratũhinyĩrĩria na tũtingĩhota kũũtungatĩra. Lakini hawakuja kutuambia tuende tujiwakilishe kama wenye Bama. Sisi ndio pesa yetu zinachomeka na wao wenyewe ni kuchukua tu, hakuna pahali wanasaidia hii soko. Morĩtie gavana wa kaunti ĩno Johnson Sakaja kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kũhũra biacara matarĩ na wagagu o wothe. Hii ng'ombe kutoka kule tulitoa Nairobi hakuna ng'ombe, so ng'ombe tunanunua huko mashinani na kufika hapa bado inagharimikia pesa mingi sana, maanake huko kwa kichaka tumeshalipia cess. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.